my office. Muikariri gitu wa kamiti ya kuramata migunda Mohamed Swazuri na maafitha angĩ mũgwanja gũikio ngono magĩkuruhanio na ungumania. Tutapatia rasilimali ya kutosha, tutawasaidia na political goodwill ili waweze kutimiza wajibu wao. Na tuwa support President Wito 100%. Oro corruption president. Please let it be your legacy. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kwiranira unyitanĩri harĩ honge cia kũhũrana na ungumania huko mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri akienda abunge arĩa maraheirwo mahaki mathitango. Nyitanĩra na Wangũi wa Mũirũ rĩa gĩgũceria itũra-inĩ rĩa Ngũthũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kwĩrĩkanaga nĩkuo kĩhumo kĩa nyĩmbo cia kĩroho. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa riboti itũ ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwandĩki witũ Mũrugi wa Ngucu nĩ atwarĩrĩirie ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari.